saúde e Linkamati que é Guthuka gwa farafara iria ire ruguru athirikari nene kwaga kwa mai ma mahuthiro ma o muthenya o hamwe na kunyamario ni nyamu cia githaka ni mamwe ma maundu maria ikari ya kaunti ya Laikipia matemaniririe mbere ya kamiti ya bunge ya budgeting. Marauga imwe cia farafara nene cia kaunti ino itoire ire thuku aikari makiuga marehoka atire uthirikari ni kumaririkana. Hiyo ni barabara ya tope ikinyesha Malaka inafurika, hakuna daraja na hakuna lami. Hizi si afu yorevi, tulienda situ yuketa na leo ya Kenjen, mahota kakuthi kule capital markets kana dhuko ginyasi ya kima taifa, makako wa babesa, marihage na bia ya mara, marona, hali dhina wa maudu, wa kawaida. We must, all of us, make serious effort to provide resources for devolution. It's a good thing for this country. Nige nimeendekithetie gwakwo kwa demu iria ta njira ya kunyotora matura matiganite ma kaunti ino maria magumagirwo ni wagi wa mai. Saa hii ile inajekwa tutupa borehole hii ni kidogo sana alafu kukikauka hakuna maji. Ado aria maria na mawathe makiuga ni mariganeire na marona ata kuri na muthutukanio kuringana na wathe wa mundu. Wasitutenge katika kusema at least those with severe disabilities. Amwe atongoria arĩa makoretwo magĩtabania ciikaro ici cia mũingĩ nĩ mathomithĩtie aikari bata wa kũheana mawoni mao mũbango-inĩ ũyũ wa ũthondeki wa bajeti ya bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.